waku mwiroreri ni ndakugeithia na ngenete muno tondu ndina ma we muthegi-ini wa ruriri ka tabarira tingi ni gitate na guku ni Kameme TV nie njitagwo wa Karura Manyara na ngacokia ngatho ni gukorwo wi mutambo-ini nigetha tuterete tuhiganie ona tunorane ithui muno atumia tumenye ura tukuiga micii itu ciana citu ona thuri itu aiko ni urathimitwo nake umuthi ni turathimitwo muno tondu ha mwihirito hena mundu tugukorwo tuikarite nake nigetha tuhikirira na tugicokereria turacokereria na gaturwa-ini tugathii haraihu. Hihi ni uri weyuria ni atia wagio ni kumenya ihinda riria hihi uretha mwana ndunyi nduhete nda hindi no ureciria ni ndirenda kugia na mwana kana ni urebanga kuhanda we na muthuri waku ni uri weciria ukenda kumenya atiri ni maundu mariku njagio ni kumenya ihinda-ini riri ndiretha mwana na ningi wohanda ri ni atia ningi wagio ni kumenya thaa ici we wohete nda ndeno ngumimenyerera atia mwana uyu roka ngwibanga atia maundu ti mangi tondu mutarani witu ni akinyite na mau ni mugukorwo agitwira thengi muno Ridia ni ndacokia ngatho ni mwiroreri witu ni haririirie muno nigetha aigue maundu maya utuhaririirie ri ni mariku geithia mwiroreri witu nigetha tuingire ndereti-ini. Ndakugeithia mwiroreri na ndi haha nigetha ndikwire maundu maria wagirirwo ni kumenya utanagia nda na ningi wagia nda maundu maria wagirirwo ni kumenya nigetha ugie mwana ihinda riria riagiriire na ugie mwana mukinyaniru niguo na riu o tukiingira hau ri ni ndirehariria ri kugia nda niki njagio ni kumenya kana ni ate njagio ni gwika ukihariria kugia nda no amenya twiciragia wa decide kugia mwana kugia mwana no ndeguka ni automatic ti automatic uguo ni tondu kwi maundu maingi muno agirirwo ni kurora na utanagia nda no agirirwo ni guikara thi wicirie urenda mwana ihinda ririku na ni ate wagirirwo ni gwika nigetha ugie mwana ucio na utanagia mwana no kwi maundu wagirirwo ni kumenya ati angikorwo ni ureka family planning ringi ni uranyua ndawa kana wina cindano iria ya kugiririria kugia mwana kana wina koiro iria ya kugiririria kugia nda ni agirirwo ni rutwo na ni wega umenye atiriri tondu ni ndirenda mwana ri na ni ndirahuthira family planning ino ri njagirirwo ni gutiga ri ni wega umenye ati wagirirwo ni gutiga mieri 3 utanagia nda na gitumi kio tige mieri 3 utanagia nda nigetha mwiri ucoke kawaida nigetha hindi ria kugia mwana ugie mwana hindi riria riagiriire na ugie nigetha ndeo ikurere yagiriire no agirirwo ni umenya atiriri tondu ni urenda kugia mwana ri kwi maundu agirirwo ni kumenya na ni njui andu aingi ni magiaga nda matabangite taru kairitu kanini ge thukuru kena miaka 16 ringi ndani ingiraga ugu atagukorwo atekumenya ona atekuririkana ki maundu maingi no riu no agirirwo ni kumenya atiriri ni ihinda ririku riega ni miaka igana wina miaka igana wagirirwo ni kugia mwana na ni miaka ta iriku tondu ni wakigweta miaka ni miaka iriku tondu ukorwo tugiciriria uhoro ucio miaka iria miega ya kugia mwana ri ni hindi ria wihariirie ati ndeo yaingira ndigukurehere thina wa meciria ndigukurehere thina wa kwagagia kuria ndigukurehere thina wa kwagaga nginya kuhota guthie kliniki kuonwo ni ndagitari na riu kwi miaka ingi ningo ngigia mwana miaka ningi mithiangu muno ukigia mwana thutha wa miaka no ngienda no ngoro ndihariirie wega kunyita ndeno ndina miaka 25 ni kuma miaka 24 tondu hau neho airitu mahikaga na agakorwo ni ahaririirio ni ariirio ni aciari ni ariirio ni mami wao ni ariirio ni aria me mbere yake na agakorwo ni ahaririirio gutuika mutumia na akerwo ndegeagwo u niguo guthiaga kuma miaka 24 ucio ni mundu mugima na riu kuma miaka 24 nginya miaka 35 35 hau ni handu hega ha kugia mwana riu ungigia mwana riu thutha wa miaka 35 ndeo wagia yahota gukurehere thina tuthina twa mwana tuthina twa gukua nda tondu
mwire naguo ndukirira hinya muno tondu mwire ni uthiaga ucenjetio andu mamenye tene ni tene kuma 24 nginya 35 hau ni ona mundu akuite ihu riu ni aiguaga ena hinya darasturi muno no riu kugia we munini muno ta miaka ya teenager miaka 16 mutumia ucio ndehaririirie mwiri wake no urathi na mbere na gukura riu ni aingira mwana ungi urakura thiini wake nake ndarikitie gukura au hakoragwo na thina no riu miaka iyo ya kuma 24 nginya 35 hau ni miaka iria miega ya kugia mwana tondu ni uya ati gutiri kindu kingiingira gia kuinterfere na ndeo kuguo miaka niyo na kikingi riu tubataire kumenya undu tubataire kumenya ni atiriri hindira wiga watuitwa kugia ndari no agairo ni guthi kwi ndagitari umure ni urenda kugia mwana na ni agukwira wa mbere oko wina family plan urakihuthira mieri 3 utige mieri 3 no agairo oso ni kumenya atiriri mwiri waku ni wi tayari kugia mwana tayari ni kuga ati wina murimu wothe ungikorwo rigi wina sexually transmitted disease giria mwana waku akure wega tariu ungikorwo na murimu tocio wa uria gwatanagio ni gukomania da iyo ni koragwo na thina mwana ucio ahota kuremwo ni gukura na kuongerera kilo ria agirirwo ni kuongerera mutumia ucio ahota gukorwo na mathina mangi na hindi iyo mwana ningi aciarwo angikorwo aina murimu na nduna thondeko utagitenda wahota kugia mwana mbere ya ihinda kana ona wagia mwana ihinda riria riagirirwo kagia mwana wina tukiro tunini koguo no agirirwo ni kumenya kana kwina murimu ungi ungikorwo uriho kindu kingi wagirirwo ni kumenya ni atiriri ni ndirenda mwana ri ihinda riu rihitukite ri ndanagia na ringi ndayumite tondu riu wahota gukorwo ringi no wageire ndekiuma na ndeno yoima ri ndwamenyire yoimio niki no yume ringi yoimire utabangite yume ikiuma ndwamenyire niki ndwarorirwo ni ndagitari na riu yahota ku repeat ringi ukore ningi ni wa gianda ningi no yoima koguo ni wega ukira ndagitari no uhenia andu othe no ndagitari ndakihenagio tondu riu ona akihenia ndagitari no ino ni health yaku wira ndagitari ni ndari na nda ndina miaka iganona na ndeno niyo imire na nderirwo gitumi ni giki nigetha ndagitari aguteithie arore kana gitumi kiu giatumite ndeo yumeri kana nikiarorirwo na gikieherio uwati ona wagia ndaringi gitigukorwo gikirehe na thina ni wagirirwo ni kumenya uguo arafu ni wagirirwo noso ni kumenya atiriri ni ndirenda kugia mwana ri ndina kamurimu kangi ogothe kangindehere thina tondu agikorwo ina kamurimu kangi ta murimu wa sukari no agairwo ni kwira ndagitari nigetha ona wagia nda ndagitari akaguteithia uria wagirirwo ni kuria uria wagirirwo ni kwirora uria wagirirwo ni kurora sukari waku tondu ru sukari naguo ngirorwo uru ni ku affect mwana uria urakura thiini waku ringi hihi wina murimu wa thakame kuhura muno no agirirwo ni kumenya na ndagitari aguthime na nikio utanagia nda no agirwo ni kuona ndagitari aguthime tondu kuri undu ringi wahota gukorwo pressure yaku iguru na we mwenyewe ndui no ndagitari aguthima ni ekuona pressure yaku iguru na hota guthima amenye pressure no ri iguru ni undu wake nona riu niki no agirwo ni kumenya atiriri mutumia urenda kugia mwana ri ena murimu wa ngoro tondu murimu wa ngoro ndai yenyewe yongagirira uritu thiini wa ngoro ngoro ni kuhura muno gukira kawaida agikorwo ina murimu o wothe wa ngoro ni wega ndagitari amenye nigetha hote guthondeka nigetha ndeno ikinyithie mieri 9 nigetha ugie mwana mwega no agirirwo ringi ni kumenya atiriri mutumia uyu uragia mwana ri ena murimu wa higo tondu mwana agikura ni affectaga system ciothe cia mwiri kana ni ngoro kana ni ini kana ni higo no ciothe ni higo ciothe ni cia affectagwo
ugakora ni ciathie na iguru koguo ni wega. Kindu kingi ni kiro. Mutumia uyu urenda kugia mwana na kiro cigana? Aiko ni arite wega. Agikorwo ni agirite wega ni agirwo ni kureduce tondu wagia nda ukoraga mieri ya mbere 3 mundu ni ongerera kilo 1 kana kilo 2. Mieri ni wengi 6 o wiki ukona mundu ni ongerera nuthu kilo. Riu ungikorwo wi munene muno ri uritu ucio ni ugukugia. Ni toritu toriku tukiuga ni ta kuma kilo cigana nginya kilo cigana uguo cingiendekana riria uretha mwana? Riria uretha mwana ri kuringana kana riri na uritu waku na mahindi maku kana uraihu na uraihu ciothe. Urahota kuona mundu ringi ni mutungu na ni munene no ti muritu, tondu kira twitaga BMI ciake ni njega mahindi make. Koguo kuringana kana kilo ciaku na uraihu waku na uritu wa mahindi maku. Koguo ndingihota kuga ati ni kilo 20 kana 50 kana ki. Koguo maundu ta macio ni maroragwo. Kindu kingi ni atiriri, irio ciaku ri uraria irio cihana atia? Kuri andu makoragwo matari healthy rege kuria gwake especially guku Nairobi turiaga irio cia fast foods. Ni maguta, chips, sausage, soda. No kaigwa mundu ni ari araji ugu na ni nganira. No na hwaini ahota kuhitukira guri. Riu watu akugia mwana na watu itu akugia mwana mieri ya utanagia mwana mieri 3 no agiro ni urore ni ki uraria. Irio iria citari na maguta maingi, irio iria especially irio okorwo ni protein, ukaria protein citari na maguta maingi mwiri ti mega muno. Wona fruits, ukaria fruits cia guthondeka mwiri waku tondu kuri indo mwiri-ini ukubatara na ndungiruta handu hagitiga irio-ini iria uraria. Na nikio kuona andu aingi ri hindi amararia irio ici fast food ni mongagirira kilo muno tondu maguta macio mawaru macio mongagirira o mass kilo na mationgagirira irio iria ingi cirendekana mwiri. Vitamins, proteins ni ciraga, essential proteins ni ciraga irio-ini. Koguo mwena wa kurora irio ni wa bata muno. Koguo mundu aria matunda maingi, mboga nyingi, no rore balance tani ya kuria. Na riu agitari ni agukuria atiriri, ta riu woka kiriniki-ini yakwa ni ngukuria unjire muthenya umwe uthirite ri 24 hours iria cithirite unjire urite ki, ni ngukwira mundu ucio kana ni aria wega aria irio muthemba uriku na ni ngumenya history ya irio ciake. Na kuma hau ri ni ngugutara ngwire ria giki okorwo ni ta ona mwena wa irio na tirio ati cia goro urabatara kuria. Fatara in fact urige igira mundu uria wothe renda kugia mwana okorwo ni ta mutu na wina bebe mucii thia kana wire mamu wanyu kurehere tubebe thia tubebe tu no ria gakima kega mutu wa gutheithia tondu niguo wina ravage niguo wina hinya niguo wina indo cingi guteithia. Okorwo ni ta nyeni irio uraria ri greens ni njega muno tondu nicio cina iron na mwana uria ukugia thiini waku ni akubatara iron nyingi muno. Ria tu greens tu no korwo ni ka protein, managu, terere, spinach, spaghetti, icio ciothe mathukuma, mathoroko, icio ciothe. Na icio ciikuo kwa wingi na ndikuona uria itire goro muno. No wona koguo kire uraria ni kiagirire ni kurorwo muno mundu angiona ringi hihi kuria gwake ti kwega ni turoraga mundu na tukamuhe supplements, kindu gia guteithiriria kiria kiraga muno. Tari wingi ukanjirwo thakame yakwa ndironekana njiganu ta ndi anemic, nita niguheo kindu gia guteithira kana ni kindu ngwirwo ndi thibinaji kana ni ndi kana niki? Tugukwira undu wa mbere ni kuria. Ingikorwo ikiri thi muno tondu ringi andu mundu ni imaga thakame kuri airetu maimaga thakame ya mweri koima nyingi na matiramenya na hindi amathi kurorwo makoneka thakame yao ithi. Agikorwo ithi muno ri ona kaba uadimitwo thibitari wongerera thakame na ucoke uria irio iria ciagirire ni kuria icio twagweta na thakame yaku yuke iguru tondu ningi ungigia nda utari na thakame ya kuigana
mwana ucio ndegukura wega tondu mwana aheagwo irio kugerera thakame-ini ya nyina angikorwo ndikiiganite mwana ucio ndekona kindu kiega gia kuria ni hegukorwo na gathina ni turoraga wina murimu ta wa malaria ni murimu woyagwo raithi muno ni andu ndira ina malaria ina ndiranywa fancy dana riu ndi mwega ucio ni murimu kaingi ona research ira ikitwo na ikonania ati malaria nimo matumaga nda nyingi muno ciume koguo woka clinic ni tuguguthima malaria turore kana wina malaria na angikorwo wina malaria tugakuhe ndawa cia kunina malaria mau nigetha hinda riria ugathi kuhanda mieri 3 ugakorwo yathirire ungihanda wina malaria ni ta thina uriku kugia ungikianda wina malaria meho nduraturwo no ti muthiru murimu ucio uri thiini waku malaria ni murimu muru muno no tuma mundu aigue uru muno riu malaria uria mekaga ni atiri matumaga ndayume ikoima ihinda ria ritagiriire na riu malaria na mori matumaga ningi ona thakame thie thi koguo ungigia murimu wa malaria kugia tumathina tuingi muno ona ni uku affect ginya higo ciaku na maundu maingi koguo ni murimu ni kamurimu konekage kanini na riu mutumia uria urenda kugia mwana angigia malaria ni athinikaga muno na hau waiga thakame kunyiha ungituika ni ukuongererwo no uthi rucini wongererwo painti urongererwo na uinuke kana no nginya urare to nginya urare thibitari no uthi wikirwo gitumi kiria kingituma urare thibitari no gakorirwo ati kwaga thakame ku gwaku ri ni kuingi muno thakame yaku ithi muno na gakorwo igikorwo ithi no nginya ikorwo ni affected organs ingi cia mwiri ta ngoro yaku na riu ndagitari no ende ukome thibitari akorore no angekorwo na thakame no thakame hanini tu no renda ku boost no boost na thakame na no boost na products cia thakame to nginya heo thakame wanyita koguo ni wega mundu akamenya undu ngiangikorwo nenda kugia mwana nituthima murimu wa mukingo na riu nitumenyete murimu wa mukingo ri ti mwisho wa uhoro ti mwisho wa uhoro ni uguka tuguthime tukuhe dawa bithi mieri yo 3 ri na kuria wega ri na gutarwo wega ri ni ukugia mwana o wega na mwana ni ukugia anyitetwo ni murimu uyu ri we kuria kwagiriire ri chance ni 50-50 mwana no agie murimu kana age kugia na in fact aingi matiragia tondu ni urakorwo uwi riu mahetia ni atiriri nduyuwi wina murimu ucio no wagia nda ndurahota kwirora kwagiriire riu gugigakinya kugia mwana ri ugakora chances ya mwana ugukorwo atari negative atari positive ni nini muno no riu uwi mbere ni ukuhota kuigitira ni ukuheo dawa na dawa ni nyingi muno na njega ati ihinda riria uguka kugia mwana kira twitaga viral load ithi muno ati ni ukugia mwana ni ukugia nda no gaciara mwana utari na murimu na gaciara o kawaida kana no ni guthinjwo aikorwo ndina murimu wa HIV agikorwo na murimu wa HIV tu advise atumia ni undu wa ku reduce chances ya kugia murimu ucio ri ni wega uthinjwo kana karutwo wega ndagitari arute mwana wega nigetha tu reduce chances ya mwana kugia murimu ni wega kumenya uguo na hindi ria urenda kugia mwana ucio ni wega kumenya mwana ri ndagia ndari muturire wa kugia ndo hana atia ndi tayari kugia ndeo kana ni andu marandindika mathaini rose ringi ne maigaga we nduragia mwana we ndureka atia na wakihikire ni wekire kugia mwana ni kwa andu aya muthuri ithe wa mwana na mutumia nyina wa mwana na angikorwo ni maiguithanire tukugia mwana ihinda riri mutumia ucio ni akugia na ihinda riega ona agia nda no angikorwo ni gutindikwo aratindikwo nda decide we ni arenda mwana na ringi muthuri onake ndararire ona ndara infofiro ni kugia mwana thiko ici riu no nginya muthuri na mutumia makorwo ni matuite itua kugia mwana eri marikane makorwo marikanire tigutegana tigutegana ati gukuciarira ciana iria ngwenda na me mutumia ni we nyonaga ta koragwo na hinya ucio
family njega na family ria health ni ria maikaraga thi tukadecide tukugia mwana mwaka uyu Ngai agituteithia turere mwana ucio miaka 2 kana haria tukuigwa tukienda tondu wa maundu maria turagerera arafu tugie mwana ungi hinda tariri muthuri na mutumia andu aya angi othe matiagirwo ni kuinterfere na kapu ire renda kugia mwana. Haya riu ni twehariria gwetha mwana na Ngai ni atutanahira ni ndohanda menyeke riu njagio ni kumenya atia riu wohanda ni rugendo ringi wanjia rwa mieri ingi 9 mieri ya mbere 3 ihinda riu ria kugia nda turigayanĩtie maita 3 mieri ya mbere 3 mieri ya keri 3 na mieri ya gatatu 3 ikahinga 9 na kwi maundu maingi muno mekikaga muturire wa mundu wanjagia ihinda riria werwo ina nda ona angĩkorwo ni muthenya ucio mwe okorwo no ihote kuonekana na ni werwo wina nda muturire wa mwana ucio ni wanjia na ciumia cia mbere 4 mweri wa mbere niguo ciega cia mwiri cia mwana cikoragwo cigikura cigithondekwo cigiturwo ni mwathani thiini waku na riu ni kwa bata muno koguo ni wagirire no ndumwe gwenda kwira andu aria marenda ku prepare kugia mwana kuthia chemist kugura dawa uguo na ndwiritwo ni ndagitari gura dawa eno nyua dawa eno ni undu wa ki ni mundu ni akwendwa amenyerere muno no agiriro ni kwaria na ndagitari akwire dawa yo ni wagiriro ni unyue ni safe kwi mwana waku na kuriwe either warie na ndagitari kana warie na midwife kana warie na chemist nigetha uhote guteithio no kugura dawa weciria ni urario ni mutu ugathi ukagura dawa fulani mundu ni agiriro ni kumenya tondu ringi no ugienda taru ugienda ya no wagienda wiki yemwe bereri mwana no arathi agituragwo parties yake na we ona ndoi atiriri ni ngeirenda koguo ni wega muno hindira wa decide kugia mwana wambe utigane na dawa icio pio ukanywa dawa iria ndagitari arakwira nyua kwi maundu maingi muno mekikaga thiini wa mwiri hindira mundu agienda undu wa mbere ni wagiriirwo ni umenye ati ni ureharirie kugia nda na riu tondu ni wagia nda ri maundu maria magirwo ni gwikika ni mariku undu wa mbere ngoro ya mundu irutaga wira maita meri na thakame irutaga wira maita meri ngoro ya mundu na ni wagiriirwo ni kumenya atiriri ngoro yaku ni healthy o tondu twikire tukihariria hindi ya kugia mwana ni wagiriirwo in fact utanagia nda ukamenya ati okorwo ni uranyuaga njohi wambe utige koguo wagenu kwamba kumenya ati wohanda utigane na dawa iria ciothe ureguragira we mwenye uteritwo ni ndagitari utigane no nyui wa njohi thigara maundu mau mothe koguo mieri ya mbere maundu magundu twagenu gukorwo tugitwiria mieri no 3 ya mbere na mieri no 3 ya mbere maita maingi ni koragwo miritu muno kuri atumia ingi nigua mutumia ni aratahika muno mutumia ararugama gathiururuka ndari na hinya wa mwiri he kindu ugwathirwo kuria kana kunyua giteithiririe hinya uyu wa mwiri utari kana gutahika guku riu ri mundu agienda hindira wamenya ni wagienda wagirwo ni guthi kliniki wone gynecologist kana wone midwife nigetha kuma ho mwanjie rugendo nake tondu mugatigana mwana ucio oka koguo rugendo rwa maundu maria megwikika uria gwikikaga hindira wagia ndari kwi hormones cirutaga wira nigetha ci maintain ndeyo yaku na icio nicio citumaga mundu ringi ataigue gutahika muno kaingi gutahika kuigua wina matama ingi muno guthiururuka kenda guthura mata mahiga nguriro mieri no ya mbere kana ngekora ngienda kuria tuindo fani mieri ni ya mbere kana ya tugire o mbere ati kiria uraria ni kia bata muno ni kia bata mahiga maria atumia mariaga na ni moru biu na mutigi atumia tondu macio nimo mara muruin mahiga macio ti kurugwo marugirwo koguo tirio mahiga macio ni tiri ona ne medio supermarket kana medio kuria mekwendia no mahiga macio ni tiri tiri cio umite thi
tĩri ũcio wĩna igunyũ icio waria cithiaga tondu mwĩrĩ wa mũndũ wĩna korugarĩ kega, igunyũ icio cikaigua ci comfortable muno mwĩrĩ-inĩ waku na cikanjia gũkũnyua thakame. Kĩndũ gĩothe warĩa kagunyũ kau gakarĩa. Rĩu gakora mũtumia ũcio agĩkinyia mĩeri 3, tondu mĩeri ya mbere 3 nĩ ĩtũmaga mũndũ ende irio citarĩ cia kawaida wĩna nda. Ũgakora nĩ wagĩa anemia, thakame yaku nĩ yanyiha, nona ndũrahota kũrĩa tondu igunyũ ciĩ mwĩrĩ citũmaga mũndũ kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo kĩragũthũkia. Kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo kĩragũthũkia. Ta nĩtũrũge rĩu nginya mĩeri-inĩ ya mũico-inĩ nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya tondu mahinda maitũ no marathi makunderekete. Mĩeri ĩno ya mũico rĩu wa 7 wa 8 wa 9 nĩgetha mwana ũyũ oke rĩ, nĩkĩ gũthiaga na mbere na nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya? Rĩu mweri ũyũ wa 7 wa 8 no nginya muthie rũgendo na ndagĩtarĩ tumenye kana nĩ rongerera kilo ũrĩa kwagĩrĩire na tumenye atĩrĩrĩ mwana ũcio rĩ nĩ arathi na mbere na gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire, tondu rĩthikagĩrĩria kana ngoro yake nĩ ĩrahũra wega, tondu no umenye thĩna wa mwana ataciarĩtwo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũrathi na mĩeri ĩrathi ĩthirĩte ũguo mweri wa 7 wa 8 nginya wa 9 rĩ, wagĩrĩirwo rĩu nĩ kwĩharĩria kũgĩa mwana. Decide biũ ngagĩra mwana kũ, thibitarĩ ĩrĩkũ, nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũkandeithia. Tondu rĩu ũkoraga atumia aingĩ mararũgarũga kuma kwĩ harĩa makerwo ũrĩa nĩwe mwega, makoima kũrĩ o magathiĩ. Rĩu ũkona ona magĩkinya kũgĩa mwana matituĩte itua atĩ makagĩra mwana kũ na makagĩteithio nũ. Rĩu thikũ ici nĩ kwĩna andũ marateithia andũ, ta rĩu okorwo nĩ midwife agakorwo nawe hau wa gũgũteithia na mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya mũno ihinda rĩa mũtumia wake gũthiĩ kũgĩa mwana, agakorwo hau matikũringĩka, akorwo hau tondu mwana nĩ wa mũthuri na mũtumia nĩ tugire ũguo. Na rĩu bata wa mũthuri kũngĩragĩra maĩ mathaini rũo kĩandeithia hĩndĩ ndĩraigua ruo ti wega, tondu mwana rĩ agĩrĩirwo nĩ kũbondi na nyina na ithe na ndagĩrĩirwo nĩ kũbondi na andũ aya angĩ no wega tondu nĩ relative waitu no magoka thutha-inĩ. Koguo mũthuri ũyũ angĩkorwo ho, mũtumia ũyũ akĩanjia ruo rwa mwana, agĩthiĩ kũgũra tũkuo tũrĩa mwana arabatara, makĩdecide tukagĩra mwana gũkũ tukagĩra mwana kũrĩa, na nĩ arathiĩ kiriniki na mũtumia wake, onake nĩ akwanjia gũkuhĩrĩria mwana ũcio tene na mathiĩ mwana aciarwo na mathiĩ na mbere na gũkũra. Ũguo nĩguo family yũmbagwo ikindu kimwe. Hau no njakĩrĩre mũno tondu no nyende andũ makoyanaga karũgendo kau me kindu kimwe marĩ erĩ, nigetha mwana ũyũ agĩũka inyuothe nĩ mũĩ mathĩna marĩa mũgereire mawega na kĩ mwana ũyũ agĩũka akamũkĩrwo. No tondu ndagĩka citu cithiĩte gũthira rĩ, ĩra mwĩroreri witũ ũtarani waku wa mũico na njĩra ya ũkuhĩ biũ kwĩharĩrĩria mwana ũkĩmwetha na rĩu woka na ona ningĩ mwana ũyũ akinya wa gũkinya. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri witũ nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩharĩria kũgĩa mwana no nginya kwanja ũkorwo ũtuĩte itua na ngoro yaku nĩ mwana ũrenda, tondu ũngĩaga gũtua ũguo ona no ũgĩende ona yume na hatarĩ na gĩtũmi ona kĩrĩkũ. Koguo ũkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩu mwĩ na mũthuri waku atĩ nĩ ũkũgĩa mwana na wĩharĩrie na wĩke, na nĩ wĩra mũritũ kũruta tondu no nginya okorwo wĩna maũndũ ũrekaga marĩa matagĩrĩire, okorwo nĩ ũnyua thigara, nĩ ũnyua njohi, nĩ ũnyuaga ndawa ici cia kũrebia, no nginya wambe ũtigane nacio nĩgetha ũgĩe mwana wĩna hinya na ũgĩe mwana healthy. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya rĩu nĩ kwĩharĩria kũgĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũka mĩeri 9 yakinya. Gwĩ itũmi cingĩtũma mwana oke mbere, koguo wĩharĩrie na maũndũ marĩa, tondu mwana no aciarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũgĩa mwana na gũkihĩra. Kwĩ kaũndũ kangĩ kangĩũka, thikũ ici atumia nĩ marenda kũgĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo nĩgetha matikaigue karuo kau. Karuo kau nĩ ka bata mũno tondu nĩkĩo tũrĩ atumia. Wĩharĩrie kũgĩa mwana na njĩra ĩyo, okorwo nĩ tũindo twa mwana, caria atumia arĩa mena ciana magũteithie na ũige tũbeca, tondu ndũĩ kana ũkagĩa mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ũkagĩa mwana na gũkihĩra, nĩgetha ndũkanatuĩke stranded ihinda rĩu rĩakinya. Nĩguo thengiũ mũno mũtarani witũ, mwĩroreri wakwa ngwĩhoka nĩ watuĩka wa gũteithĩka
we uretha mwana kana we uwi hena mwariguo urahikire na ni aretha mwana maregirirwo ni gukorwo akimenya kahinda-ini gaka nigetha mwana uyu agiuka agaikorwo na mwiri wake wihaririirie kuma meciria ngoro ona mwiri wothe wi mugima na ningi riria ohanda ni ategio ni kumenya irio iria cia kuria na ningi nigetha agatuika wa kugia mwana uyu ri oikereka ri ni maundu mariku egucamania namo na karugendo karia meguthime na muthuriwe kana wewe na muthuri waku. Thengiũ mũno mũtarani witũ ndacokia ngatho mwĩroreri wakwa tũgicokereria tũkorwo tũkĩrora riri na ũgima wa mwĩrĩ nigetha nĩtwakĩũhanda na maũndũ mau mothe na mweri ũyũ wĩna maũndũ maingĩ nĩ atĩ ũngĩ tũrĩ atumia tũgũthoma na tũtikia kũmenya mweri-inĩ ũyũ wa 10 ndũgathiĩ haraihu. Thengiũ mũno Lydia, ndacokia ngatho.